Songo, and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TIV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. Come guys, welcome. Guku niko twaragia tuhinyagia, tuciraga, tukauga, tucuka goteo, tutire bara na andu, tutire na wiru, tutire fitina, tutire wiru. Tidakora rugano kundu no nginya ngeria gucaria second party, de ma video, de ma record, de ma ikie, de ma holidania. Ta mundu muroge. Tuko tutika maundu ma mithembe ora tutira tugicariria ndeto nicio tukoraga. Na guku nikuo twitagwo gwa Wanjiru wa Oakland kana wa Oklahoma wa kuigua wiru ni ideiru atige ngingo ekiera. So anyway, ndakiona ciana cia mutumia uria gwetwo Catherine ni cikiumirire gukiaria, but point of correction, video ni ya muthenya uria wa mbere augire arekondirwo nginya unexpected. Ni murona ni kwaria mararia no cio ramoya video emwe no tonokera maikarite thi makioyo record ni mundu na ni rona makihugura na mutumia ndamenyire ni arekondwo to macaragia wira wa kumukiria, of which no eketwo editing tondu ndamenya abe akena ni kuhurirwo na video call akena canjamuka niguo ramuria ciuria njega ni ngwendete ndirenda no mwake ni specific question ara interview nyina no nyina ni ndu wa gikeno gia kumona na maitho after 13 years. Kumona na maitho ni kuramukenirie kiwango ona arorio uratuhurira tuhonji uhoro wau urenda guturia uhoro wau ko kwina uhoro turabatara kumenya urekika kana wikikaga muci ucio tondu mwanake ni urendia na kanua gake akiuga atiriri ni maswali unataka kutuuliza. Tunajua ni maswali unataka kutuuliza. Maswali gani? Fata wa muciari ni gukuona mwanake na tondu watu ni oimo gima muno ni guku address ngwire ndukona nyukwo ngi tiga mutumia ucio rona hau nyukwo na kionje ni nyukwa kana ni itinendagia ai guciara ni nyukwa haria mundu agithiaga ikoma na mundu akarihwo hakauma mwana still your mother. No ithuothe Africa ni twahuragwo korwo aciari mathitangagwo theka na makiro ni marahuraga ciana tondu ni mahurire ciana ta nginya thogu ucio ni muhure ni nyina gikuyu-ini ciana ni ihuragwo Africa. Ona ithuĩ korwo ni twendaga guthitanga kagai uthikiriria haha no nyite ringi gukwira guku address tondu watu ni muthuri mugima miaka 30 ndiragikwira ona ithuĩ haha tuhuritwo ni aciari ithu korwo aciari matwaragwo borithi mami angire kamiti nake korwo aciari acucu ni matwaragwo borithi mami angiathitangite nyina nake nyina agathitanga nyina wao tutuire tuhuritwo na turete ciana citu tukihuraga gutiri ungihura orage na gutiri muciari ungi ithano akuringeria mutwe kamuiko no nginya chwa ni mandiko maugite mwana anyitagirwo ruthanju ndakaore kurungwo micuri ona ukunya no tukunya itina ona ya America ti gutuhenia tutige kuhura tondu ciana itihuragwo wanda ukurehe wa America na rokiri uri mugima na miaka 21 na nduri thoni ukiumira kwa stress nyoko kana jangiri cio ratumagira message ni cio irekereirie video ringi uramenete makiaririe mamu anyu kana mutumire urarekondaga nyoko niki urarekondi we uraiga ndurenda uhoro wa social media we nuona ironekera gukenia andu ngiconoka kiumiria mwari wa nyoko ke hawa tiri akeria na niturona ugu na mwekaga na gutuprove ro guturoiga niguo nerani ndi kurorwo niturani ndi gutuma CPS ku nyumba iyo social workers aitora ria bururi ura maikaraga tatwira-ini na kukwanja a state yo mamenye mucice kwina mwana wabatara uteithio ni hindi gugutumanwo gutiratumanitwo to ni tweka ni kawega ni kwaria twaigua mwaririe wake to understand niguo ni rani ndio teithio muko ni gukamuka guthondeka mureritwo mumire muconorithie nyukoro muciarite nyukwaregete gukorwo ari wira tondu wa kuhenio ni thoguo atige wira na niwe igwirire haha to ni aroka America kumbe America maratathi computer ya America nayo computer ikoragwo na embassy Kenya ni ronania na mutumia kuria guku America na kuo Kenya ni athire kuria urathi kwao kwa muthuri wakwa no ndero nyambe thio ikiathi yakwa riama ndamenyaga mohiki mere matinge waki America o urero athi kwa visa kiumo ke haria ke ria kiumo uririkane nyuko ni visa aumago no uririkane mwari kwa tata wa ngui ni gukorwo mamu anywe wira ona ke no gwethethaga mutigito pesa tu toto mwo kuma America tukane wa ngui amuhe mukona wa ngui tari mwega ukira nyukwa gutire wega ri naguo nake wa ngui ni ku brain ni kuhenia henetie muru wa nyina nigetha mbeca igagire moko make itikane yo muka mundu maundu mau mekwo gikuyu-ini ti kwanyu tu kwari na maundu maya ugitua mundu kuna gathungu gaku ga ciringi 30 utici watu nonsense nyoko njira kwa sadaria na mamu anyu na njira na wamwirira ni kumuthitanga o editete hau niki wamwariria wana muno na uru muingi no akenyihia to ni muciari to ni arafu mufatara ni aramwenda muma moko-ini mathu ciake nikio enyihagia gakwira wi mwana wakwa wamwiriria ni kumuthitanga kumukiria ugicoka kiediti hau murarekereria video thwa thiko 4
ne thikinya kandi thikinya no kumena mamu aririe muthoni ngai arogukania we uingirite mucii bene na bunjo uguo nginya muka brain wa ciana ciumire cigarure andu utire ndu muracenjia you are bad mom tondu wa mbere muthoni ria waingirire mucii kumenya kwina ciana ngacinyitithanirie na ithe mwana uri okire hiki waku uhiki ni hingo to hika no uguruki mwambikire cua ndanonana na nyina muciari agoka nginya Kenya mwanake uhiki mena uria nyina iguaga baadaye muri arari kuo aiguire na andu ao ndungiconoka no umire mbere andu wite mutumia kana muhiki kana muka mundu nonsense ndeto ici ti mutumia utikumira ataumiraga ne haire Jeremy akira guciaria ngwere cia aini akimenya ndekwenda hawa akieherera agikira mutumia ni imirangaga heana rugano ruthikiririo rukarega gwikirwo ni ari uka gutwira ndeto icio ona kungihotekeka ni uka prove ugo ndirauga haha kendeka ni akomete tonde muhurire ndona video ici ndanjira oi Wanjiru ciana ciakwa ndiciendete ni ndiracionire uguo ndiramba ndirahona ona manuma ni ndirona tari undu tondu ni ndirahonire kumenya me muoyo na mari oho kumona ni manenehire riu anjirie kungoca gukene gucanjamukite kinjira kenire aria mureciragia muramuconorithie here mitandao ni kuhona arahonire kuona meho na me muoyo kuona ni anene Amerika mena miaka 20 na 18 riu ona ni anene akena justice for Catherine yes ase maraumira kugeria gucenjia maundu mothe magifanya ni guteithia marateithia nganike na marora kumahurithania kana gutua gutire kia otherwise andu itore ya mutumia ucio gutwa muthoni andu agatundu ni maumirire kuga ungui wake na mauhiki maria mothe tiria hikaga kiumaga mutumia turakira mugacia turakira ni gukorwo ndothe Amerika ni murakirire o tore horo wa beti murakirire naguo guku mutirenda kuga Arvin Texas kwina mutumia legally married to Tash still legally married kurekirwo investigation ni namuno gukorwo no marachunguzaga yanyitira ripoti cia atumia ana othe na maritwa ndi namo nginya mumeki wa mbere mu Mexican iyo rada kasade cia gaturia tote muka mbere Rosado iyo rada Rosado kumagwetana acia ngegikuyu kumugwetana maritwa rimwe baadaye tuthie na mbere uria currently still married at Texas kirori riria thie na guku Nebraska ni kuthia gwithambira kwao kwa rata no Texas ni kuri mutumia uria andu a Kenya mukirite nginya umuthi murenda ciana gutire ciana cia beti mutwarire andu angi nyine moyo mutingiconoka gikuyu na inyui nikio murahota kuhiukia tunyero tuhana twa ngui mukihura thimu ovyo guku muhurithanie nginya family itara mutumia na ndo teithio uria gikinyira ciana ciake kana ciume thiini wa nyumba iyo na ni mweyonera muiritu ucio mwe fio na akiaria ni muraigua yani di yes ukimona makihiuka uko mitandao-ini magithi makihurithanagia andu makirumithagia andu ri no ugia andu mena hakiri njega na andu macirie na itina ta magi guku this woman need help akenire tu ni kuona thimu handu hamwe kuona ciana ciake we ni gukena akenire ndari amona koguo namoneire mutambo-ini ona makirira kana maiga mume social media nyine ume social media mukugirite ki social media kana muramone naga niki kana murahenetio murarekonderwo munengerwo mutiramenyete ni kwa mukwa ni cio muranengere message cianyu na andu irekira kwa mutandao wa muthenya na ithu tukamurehe aumire kwa mutumia ndanaumira ona mutingiramenyekire kwina ciana brain washetwo kundu andu agima muthoni kwa sahikitio ni kagaika na hikitio ni ithe tambo twire tutuyo ni muka wao tono hiki magithiete ri tungimenya hikagia u aikarite na rumere nyumba aki ndamwira akombora nyumba kacia nigetha mahuthagire nginya kuriha bill nonsense muthoni ra tumuwi no we ona tiwege ti safe mwana ucio kuu tukumenya ni wawe ri kana ni wake kana ni wao na akaumira guthomera nyina ndagiconoka thie na mbere Muriega ni ndambugeithia ndioni ndikomete ni ngwetereire show okay ugwetereire show thie na mbere andu angi menda atiri gutukiria na magukirie na meke atia matingiconoka basa mundu ra support yo ngui ucio wa muthoni angirohia ndagicunga